mirongo itandatu kuma riria bururi wa ikorirwo ukigwatira wiyathi kugeithia na ngai kunyita ugeni ndikio hihio ai kungwira muthi uyu wa jamhuri ukiri mwena uriku no ngai kugeithia kana ngai kunyita ugeni methaini ya Muthingi TV ari Mohoro Hwaiini ngikumenyithia uria bururi wa gitinda ukigaura ririkane no ikorwo kiaraniria nani na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV ni ngikwamukira aria ko ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhaririirie ni ati ageni aria maribatarikana gukorwo makingira guku bururi-ini kuma mabururi mangi manaja matirigibataranagia gukorwo makiheana maratathi ma uthami ni mu visa ni ndumiriri iria irekereirio ni mutongoria wa bururi ari kiharo-ini kia kana ari kiharo-ini kia mugunda wa Uhuru Gardens guku Nairobi hindi ya ukungwiri wa mambura maya ma thigũkũ augĩte atĩ kũgerera nenda cia ũkinyanĩria nĩkuo agendi aya marĩkoragwo makĩamũkĩra rũtha oro ũndũ ũmwe na kwandĩkithio gũkorwo magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Arĩgo nguona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Jamhuri ya mĩrongo ĩtandatũ kuma rĩrĩa bũrũri wagwatĩirwo wĩyathi, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi na mũtongoria wa bũrũri anĩrĩire kũrĩhwo visa kũrĩ ageni arĩa marĩbataraga gũcera bũrũri-inĩ. President of this extraordinary country to make a historic announcement of the decision of the government of Kenya. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. Ndũmĩrĩri yake ĩrĩa arutĩte kũrĩ bũrũri Ruto augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩkambĩrĩria gũthingatithio mwaka ũkĩte wa 2024 akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kĩhumo kĩa andũ othe akĩhũthĩra rũthiomi rwa rũrĩrĩ rwa Turkana rwa Tobongorore. Kenya is the home of humanity is a scientific fact that fills us with pride and underscores our rich heritage and joyfully embrace our ancestral task of welcoming humanity home. To echo the call of the Turkana people to the world, Tobongu Lore, a simple message to humanity, welcome home. Nĩguo kũrĩ ũguo, nĩguo kũrũmĩta mĩgende ya agendi aya, Ruto nĩaugĩte atĩ marĩta thirikari nĩ mathundũrĩte mũtaratara mũkinyanĩru wa kũhũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria harĩ kwandĩkithio na gwĩtĩkĩrio kwa agendi arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya. Ni ũndũ ũrĩa kũringana na mũtongoria wa bũrũri augĩte atĩ umanĩte na ikinya rĩa Kenya kwaga kũgwehio harĩ gũtũma mabũrũri-inĩ mangĩ na kwendia nguma ya bũrũri wa Kenya wakĩũria agendi kuma mabũrũri mangĩ gwĩtĩkĩra ona gũcera bũrũri-inĩ. Kenyans have shown time and again that we are not afraid of the world beyond our borders. We venture abroad fearlessly and warmly welcome our visitors from near and far. Tutina icio ciĩgiĩ agendi gũkorwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ matakĩrĩ na visa tukĩrongoria riboti nginyanĩria atĩ mĩaka 60 thutha wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩamũkĩra kana ũkĩgwatĩra wĩyathi Kenya nĩkinyũkĩtie makinya tiganĩte na maingĩ no indi sector ya gũkorwo ĩkĩarahũra ũtonga wa bũrũri-inĩ economy ndĩgĩkoretwo ĩgĩkũra nĩ ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri augĩte atĩ thirikari yake nĩyoete makinya kana nĩtacũkĩtie makinya na mwerekera mwerũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩriũkia na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. O hĩndĩ ĩyo nĩagĩkorirwo akiuga atĩ kana agĩthingata honge cia thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩciakĩnyitanĩra harĩ mbara ĩgiĩ ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti wa Irimo wa Kemani. Natumaini najitolea daima Kenya, hakika ya bendera. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri agĩtũgiria Akenya nĩ ũrutĩri wa
hari gwaka bũrũri wa Kenya. Ndagĩtarĩ William Ruto nĩagwetirie atĩ harĩ sekta ya gũkũria na kwarahũra ekonomi ya bũrũri Kenya ndĩrĩ ĩrakinyanĩra, no ĩndĩ thirikari yake nĩyoete mĩtaratara ĩtiganĩte ta kũnyihia kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma maabitha a thirikari oro hamwe na kũrũgamia mĩbango ĩmwe ya ũthii wa na mbere ya thirikari nene nĩguo kũgeria kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩho marĩa makoretwo marĩ marũrũ mũno makĩria ma ũteithio mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. The greatness and patriotic devotion of the people of Kenya have been on display during the past year. Together, we have made the right choices, sometimes taken very difficult and painful decisions to steer Kenya back from the edge of a catastrophic cliff of debt distress and move our country in a new direction. There is every reason to believe that without serious sacrifices and hard work over the past year, the crises, threats, and challenges in the global economic and geopolitical environment confronting us would have overwhelmed us. Na kuona atĩ bũrũri nĩũrerutanĩria mũno makĩria gũthondeka ekonomi, ndagĩtarĩ William Ruto nĩarĩrĩria atĩ gũtirĩ ciringi o yothe ya mũkenya ya magoti ĩgũkorwo ĩkĩũrĩra moko-inĩ ma tũrĩa nene na kĩgĩna gĩothe gĩa thirikari ĩgũkũhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ na ungumania gũkũ agĩthing'ĩrĩria mũthamaki wa bũrũri nĩaruta watho wa kawaida marĩa macira ma ungumania marĩciragwo na ũrĩa wothe wakuruhanio na ungumania wa Kenyans are doing their part to support the effort to stabilize and grow our economy. Their sacrifices and contributions are essential and must be honored. We are therefore taking strong measures to ensure that all public resources are administered transparently, efficiently, and in a secure manner, and give an assurance that all taxes collected by government shall be put to their intended use and that no single shilling, no Kenyan shilling, shall be lost through embezzlement, theft, or corruption. Mũbango wa e-citizen digitization Ruto nĩanĩrĩire atĩ kinyĩria tarĩki 31 wa Disemba makambuni mothe makorwo meyandĩkithĩtie kũringana na mĩerekera ĩrĩa yerekanĩirio nĩ thirikari nene. Besides enhancing revenue collection, digitization has eliminated revenue leakage through corruption and theft. It is most important that we sustain this progress in promoting integrity, transparency, and efficiency in resource management. And for this reason, I direct that all agencies observe the December 31st deadline to finalize the migration to e-citizen platform. Nĩngatho wa Irimũ wa Kĩmani nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Nao arĩa makoragwo rũhonge-inĩ kana sekta-inĩ ya ũthondeki wa nyĩmbo ũndũ ũmwe na thinema nĩ creative industry makĩirwo mwĩhoko nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa akiugĩte atĩ thirikari ũnyitanĩrie na kambuni ya ũkinyanĩria ya Meta na ĩrĩa ĩkoragwo arĩ o nyene Facebook ũndũ ũmwe na Instagram nĩ marĩkoragwo makĩamũkĩra kĩgĩna kana makĩamũkĩra marĩhi kũgerera mĩtambo ĩno kũrĩa makoragwo makĩenderia kana makĩonania ũrĩa makoragwo magĩka. Oho nĩakiugire atĩ nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkũria taranda gũkũ bũrũri-inĩ akĩranĩra atĩ ona mĩthako ĩtiganĩte ta ya Hollywood nĩrĩkoragwo ĩgĩthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Basi wa Wanjere nĩwe ũgĩtũharĩrĩirie riboti ĩno. Jamhuri at 60. Rĩrĩ bũrũri ũgũkũngũagĩra mĩaka 60 mũthĩ wa ũmũthĩ rĩu kwĩna ituria rĩa mwĩhoko kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũno athaki a mĩthako ya ngerekano nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra atĩ rĩu kambuni ya Meta ĩrĩa ĩkoragwo na mĩtambo ya Facebook na Instagram rĩu nĩ ĩkwambia kũrĩha taranda nĩguo kũmateithagĩrĩria kũhotaga kwĩrũgamĩrĩra na kũrĩra taranda ciao. I have good news for our creatives and those who imagine and produce content through Facebook and Instagram. Just yesterday, Meta committed to helping creators in Kenya earn money for crafting original content. Following a pilot program with eligible creators in the country,
Meta will be expanding monetization opportunities and allowing more creators to earn a living doing what they love. Ruto ugete ati thirikari kugerera nyitanĩri na kambuni kĩmabũrũri ya Google nĩ makorwo makĩandĩka makĩria mwarimũ 40,000 wĩra arĩa mareheanaga mathomo ma mwanya ma kompyuta hamwe na kũnyitanĩra na kambuni ya kĩmabũrũri ya ũthondeki wa thenema wa Hollywood ũrĩa ũkwambia gũthakagĩra thenema cia bũrũri-inĩ kuma mwaka-inĩ ũkĩte itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ anake gũkũ bũrũri-inĩ. The famous Grammy Awards have a partnership with us. And starting January, the innovation studios of Hollywood have agreed to begin shooting multiple movie rights here in Kenya. Google, in collaboration with the Ministries of Education and ICT, has begun implementing a Kenya Institute of Curriculum Education-sponsored coding program in primary and secondary schools to reach 4 million learners. The partnership will also train 42,000 teachers. Ruto kũngũĩire na gũkenerera mũtaratara wa thirikari wa gũkũũrana na gũkũria taranda cia mathako wa Talanta Hela ũtemete itemi rĩnene na gũkũria taranda cia anake aingĩ Kenya na kũrĩa thire na mbere na gũkũũrana njorua itiganĩte cia mathako iria citambũrithĩtie bũrũri wa Kenya thĩ yothe. Our world-beating athlete, Faith Kipyegon, the rank and status of Elder of the Order of the Golden Heart, the highest honor our country awards its citizens who illuminate the path of excellence. She has earned her place at the very top. I equally salute Ferdinando Manyala, Mary Mora, Kevin Kiptum, Emmanuel Wanyonyi registered their presence in the world stage, and they too will be featured. Kurumirira mĩrĩria ya mũtongoria wa bũrũri rĩu mbeũ njĩthĩ ũrĩa aingĩ makoragwo mahĩmbĩirie nenda cia kĩrĩu na moko mothe merĩ nĩmamũkĩra iturĩrĩ rĩa mĩeke kuma ũrĩa wothe ũkwĩrutĩra nakĩo nĩagũkorwo akĩamũkĩra mũthambia na kwamũkĩra gaciringi. Handũ ha Mũthingi TV nĩ cia Wanjĩrĩ. Nĩ ngatho Bacia wa Wanjĩrĩ na o hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akĩgathĩrĩirie makinya mamwe ma marĩa makoretwo matacũkĩtie ta thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakĩhanda na makĩria akĩhũrĩra ndebe mamwe kana imwe cia tabarĩra iria makoretwo mekĩrĩire na njĩra nene na makĩria harĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũria kana gũkũria na kuongerera kĩondo kĩa magetha gũkũ bũrũri-inĩ. Cege wa Njohi nĩ wagĩtinda kĩrũmanĩrĩrio na agĩtũharĩrĩria riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, kũrĩa ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto nĩ agathĩrĩirie ũrĩa bũrũri ũkũrĩte na ũgathiĩ na mbere harĩ ũteti na ũtongoria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ hamwe na wonjoria. That first Jamhuri Day, Kenya's sovereignty was exercised by an unelected foreign and colonial power for the benefit of an occupying minority. We have since matured from a single-party state to a competitive, multi-party democracy and a devolved system of governance with robust checks and balances under the constitution that was ratified by the people of Kenya in the year 2010. Ruto nĩ amũrĩkĩte makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wehanda kĩwonjoria arĩ hamwe na kũnyihia mahũthĩro ma thirikari hamwe na kũrũgamia tabarĩra imwe nene na iria irabatara kĩgĩna makĩria. We have had to cut back significantly on expenditure and to defer the implementation of critical development programs to stabilize our economy. Ona thengia wa makinya macio gũkorwo maritũ kũrĩ mũingĩ na thirikari
Ruto ni atariria ati matuikite kuni kuri wonjoria wa bururi kuona ati uri rugendo-ini rwa gwikura irima-ini ria mathiri garama ya muturire gaikuruka kuma gicunji gia 9.2 harĩ 100 nginyagia gicunji gia 6.8 harĩ 100 kwa ihinda ria mwaka umwe na makiria wongerereku wa maciaro bururi-ini ugikura nginyagia gicunji gia 5.4 harĩ 100. Proudly, these sacrifices have paid off. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. Agithii na mbere Ruto ni atariirie ati niguo gutigirira wonjoria ni wagacira makiria thirikari yake ni gathikite mitaratara itiganite ari hamwe na kugacirithia githomo na haha akiranira ati ciringi bilioni 127 ni cigitwo keheri-ini mwaka-ini uyu gukinyaniria mubango ucio. Our expenditure on training, learning and education in general is a most appropriate investment in the development of the human capital necessary in our economic progress. Recognizing this, we have increased the total allocation to our education sector by an additional 127 billion this year. Oho niguo kuongerera maciaro bururi-ini hamwe na kunyihia garama ya irio. Ruto ni augite ati urimi ni ugacirithitio na njira nyingi ari hamwe na uheani wa bataraitha na mbegu cia kuhanda hamwe na gukiria iganda citiganite cia guthondeka irio guku bururi-ini. Only specific, targeted and deliberate interventions will enhance our agricultural productivity and overall production. Akiongerera Ruto ni atariirie ati niguo gutigirira ati mwiri wagia na ugima mwega wa mwiri hatari na uthutukania wa aria mari mbeca na aria matari. Riu thirikari ni hetũkĩtie watho mwerũ wa universal health care na uria muingi uria mukagira motungata macio hatari marihi kumana na mubango wa Health Insurance Act. Additionally, the new funding model that is fair, equitable and progressive will see the government of Kenya for the first time pay the cost of health insurance for all vulnerable Kenyans who have no ability to pay. Mieke ya mawira makiria ni guteithia wa wonjoria na riu thirikari iri mihango-ini ya wa nyumba cia raithi na iria ithondekete mieke ya mawira kuri mbeũ njithi hamwe na kuhetukia wa moro wa kigina kia NGCDF niguo gukuria matura. Our strategic focus is to construct hundreds of thousands of housing units while creating millions of jobs across Kenya. Ando-ini ya Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Nĩ ngatho Chege wa Njohi. Narĩo igongona rĩrĩ hihi rĩgũkĩhanaga atĩa? Kenya makiroka rũcinĩ mehumbĩte matonyo maringaine na rangi wa bendera wa Kenya na magaikara thĩ itĩ-inĩ iria cigũbangĩtwo wega na mũhianĩre wa bendera Kenya, nake mũtongoria wa bũrũri akĩingĩra kana akima kuria thingira-ini wa iregi na gwikinyia kiharo-ini giki na njira ya mwanya. Ni riboti ya ogemu na okengu na ruru cia igongona riria ria gitinda rigitabanĩrio kiharo-ini kia Uhuru Gardens. Riboti iria tukiharirio mwandĩki Tukinyendo wa Njogu. Mathaa-inĩ ma thaa ithatũ na nuthu cia rũcinĩ nĩguo mũthabara wa President William Ruto ũhũrirwo cabi kuma thingira-inĩ wa iregi na arĩ ta mũtugo President ekumagarĩtio nĩ mũthabara wa nduthi cia ũgitĩri. Mũthabara ũyũ ũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kia Uhuru Gardens kũrĩa bũrũri ũnyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Arita mũtugo President ni athurimire mbũtũ cia ũgitĩri kĩonereria kĩrũmu nĩwe mũnene wa mbũtũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio President nĩonekanire kũhe mbirarũ icio indo njerũ cia mbara arĩ hamwe na bendera igĩrĩ hamwe na indo ingĩ cia kĩmbirarũ na thutha ũcio mahoya matabanio. That they may be an abiding symbol of our duty. Rũhonge rwa mbirarũ rwa rĩera-inĩ na ruo nĩ rwa Kenya Air Force rũtinatigwo na thutha harĩ kuonania ũhĩgĩrĩru wao hĩndĩ ya mbara kũrĩa ndege citiganĩte cigũthiũrũrũka kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ũgĩ wa mbirarũ icio ũkĩonekana. Hivi sasa zinaweza kupita mbele yako, na sasa Mheshimiwa Rais
ndege zetu za kivita the Tiger F5. Ikundi tiganete itinatigwo na thutha harĩ kuonania taranda ciao, president akionekana gũkĩa mĩthako ya ngerekano hamwe na nyĩmbo. Tumeseka mpaka inchi zingine sinakuja hapa kuona vile inchi mzee inakaa. Arĩa maremirwo nĩ gũthũngũtha maikarĩte marũgamire na kũringithia ndumo kĩonereria kĩrĩ gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Nikumbuke baba Kuma gũkũ kwa Muthingi TV na makĩria metha-inĩ ya mohoro tũgakwendithĩria thigũkũ njega ya Jamhuri rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra miaka 60 kuma rĩrĩa wegũtĩire wĩthi. Hii ikiwa inabeba bango linalosema Jamhuri at 60. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Haya, ũguo gwagĩtinda gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na makĩria kĩharo-inĩ kia Uhuru Gardens igongona rĩrĩa rĩgĩtongoririo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Nakuo matũũra-inĩ gũgĩikarire atĩa? Naguo mũingĩ ndũnagĩtigwo na thutha na kũrĩa gũkĩyumĩrĩtie ituri-inĩ itiganĩte gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ ũkũngũĩri ũyũ wa 60 wa kuma rĩrĩa bũrũri wagĩkorirwo ũkĩgwatĩra wĩyathi. No nakuo kaunti-inĩ ya Bomet nĩ gũgĩkorirwo kana kĩharo-inĩ kĩrĩa mambura maya magĩtabanĩirio aikari nĩ makĩonekire gũkorwo matanakĩyũria na njĩra nene. Riboti ya ũrĩa gwagĩtinda matũũra-inĩ tũkĩharĩrĩria mwandĩki Tũti wa Mbũi wa Maina. Nĩ mambura mekũhũrwo nĩ ndũhio na gĩkeno marĩa mambĩrĩirie ituri itiganĩte cia bũrũri kuma mwaka-inĩ wa 1963. Bũrũri wa Kenya nĩ wakinyia mĩaka 60 ya wĩyathi. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu yambĩrĩirie mambura mao na ndũhio nene ma kũrĩa igongona rĩrĩ rĩkũgemetio nĩ gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi oro ũndũ ũmwe na mũtumia wake na mũmbunge mũtumia Anne wa Mũratha oro hamwe na ateti angĩ. Kũrĩa ambunge aya makenereire ũtongoria wa Matangi kuona atĩ nĩ athondekeire andũ ethĩ mawĩra. Ambao kwa wakati umechukua wadhifa wa kuwa gavana wa Kiambu umetufanyia mambo mengi, na hasa jambo moja nataka kuitambua, Your Excellency, ni vile umepatia vijana wetu kazi, wanafanya kazi nzuri kule mtaani. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya Anne wa Mũratha kũrĩa aikari ya Kiambu akĩũria gavana gũtigĩrĩra anake anini nĩ megwatĩra mweke wa mawĩra mwena ũcio. Lakini gavana, mimi kama mama kaunti nasikia tuko bado kidogo, kwa sababu wazazi wamefurahi, wanashukuru. Shida yangu na shida yetu si wa mama ile kubwa sana hapa kaunti, na ukitusaidia tukifikia mwaka ujao gavana, hapa kwa kiwanja hii tutakuja tu kuimba ni watoto. Gavana, tuna shida ya kazi za watoto na especially vijana. Mihang'ono ta ino kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gavana Anne Waigũrũ atongoririe aikari a mwena ũyũ kũrĩa ateteire arĩmi a mwena ũyũ akiuga atĩ ateti nĩ maingĩrĩire rũhonge rwa MRM kũrĩa augĩte gĩcunjĩ kĩa 45 kĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa MRGM rũrĩa rũtongoragio nĩ gĩkundi kĩa arĩmi a Mwea na kĩa 55 harĩ 100 kĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene, na rĩu akiuga ũteti wĩiguo haraya nĩgetha andũ a Kirinyaga matungatĩrwo. Silete siasa kwa MRM kwa sababu already 45% ni nyinyi wakulima wa Mwea ambao umeshikilia through MRGM. Maũndũ no ta maya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata atetetie thirikari ya bũrũri wa Kenya akiuga nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ikinya rĩmwe mbere kũruta Kenya ũkĩa-inĩ kuona ona thengia wa gũkinyia mĩaka 60 ya wĩyathi bũrũri wa Kenya ũrĩ o thutha kuona atĩ mabũrũri mothe marĩa marĩ gĩterengi-inĩ kĩmwe na Kenya nĩ mathiĩte na mbere oro wega. It's completely unfair to the Republic of Kenya that 60 years of independence we still remain a poor country. Kaunti-inĩ ya Embu nayo ndĩnatigwo na thutha nao nĩguo gũkũhanaga igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ Cecily Mbarire. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo wa Mbũi wa
Riboti ya mwandĩki wa Mbui wa Maina ĩgiĩ ũrĩa matũũra-inĩ gwa Gĩtinda nona igongona rĩrĩ na makĩria rĩrĩ gĩtabanĩrio gũkũ Nairobi nĩ rĩkũgucĩrĩria ageni matiganĩte amwe kuma mabũrũri mangĩ na makĩria arĩo mapresident kuma mabũrũri matiganĩte arĩa magĩkoretwo kana makĩrĩire na mweke wa gũkorwo magĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ũmũthĩ magĩkorirwo makĩheo mweke wa ndũmĩrĩri yao hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri-inĩ ciao nĩ magĩkorirwo makĩendithĩria kana makĩgathĩrĩria bũrũri wa Kenya na kwendithĩria wendi mwega no na kũrĩ ũguo magĩkĩarĩte na kũrĩ mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya kwanza gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyanĩria wĩra wayo. I would like to pay special tribute to Jomo Kenyatta, the founding father and first president of the Republic of Kenya, for his courageous and heroic role in the freedom struggle within the region and beyond. With our people's civil wars and liberation struggles of the last 70 years, the ideological landscape of the area has changed. This ideological change has, however, not yet been translated into a political union that some of our leaders, like Nkrumah, Nyerere, and Kenyatta, President of the Republic of Burundi, and the people of Burundi, allow me at the outset to convey warm greetings and congratulations to President William Samuel Ruto, the government and the people of Kenya for this great achievement in the life of a nation. The Burundians share this great celebration with the Kenyan people, both in Kenya and abroad. Excellencies, as you know, in Africa, we gained political independence by liberating ourselves from the dark period of colonization. But another important fight must continue: the economic and technological Jamhuri. We must lead this fight with determination, unity, and self-confidence as Africans. Ndugu wananchi wa Kenya, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuifikia siku hii leo. Aidha natoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa kutualika kushiriki kwenye siku hii muhimu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Jamhuri ya Kenya maarufu kama Jamhuri Day. Mheshimiwa Dr. Na iyo nĩ ndũmĩrĩri ya atongoria arĩa magũkinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ no na kũrĩ ũguo rĩ mĩaka 60 nĩ ĩkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra kumagia rĩrĩa bũrũri wagĩkorirwo ũkĩgwatĩra wĩyathi na Kenya nĩ magĩtina gĩtigo na thutha harĩ gũkorwo makĩheana woni wao na makĩria harĩ ũkũngũĩri ũyũ wa thikũ aingĩ ao makĩoneka gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya kumana na kĩrĩa makiugĩte atĩ nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ũmũthĩ tũgĩkũria hihi ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra reke tũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni kuma kũrĩ Akenya arĩa tũgĩkorirwo tũkĩgĩa na mweke wa kwaranĩria nao. According to me, the day is just like a normal day. There's nothing to be excited about. There's nothing to be happy about it. Things just, everything is just normal as usual. And as far as I'm concerned, I don't expect much from this whatever. Njĩtagwo Steven Waweru. Maoni makwa ma kuhusu muthenya ũmũthĩ wa Jamhuri Day nĩ muthenya mwega. Koretwo mĩaka 60 60 kuma tũgĩe independence no tũngiuga ũngĩrora ũrĩa bũrũri thiĩte tũtirona tarĩ mĩaka 60 tondũ nona kwĩna thirikari ciarĩ njega ingĩ tũkiuga ti njega no tũrona ingĩ anga tũrauga ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere nĩ njegega. Kwa jina naitwa Elizabeth Atieno kutoka Satellite, lakini hapa town nimekuja, mimi ni wa Shushaina, lakini tangu nikuje asubuhi sijapata hata mteja hata mmoja. Ndio nimekutana na nyinyi, wananiambia maisha iko aje, lakini maisha imekuwa ngumu, hata hakuna kitu moja nimefanya, maisha iko ngumu kabisa. Amare Telvin Mike, nimete mwana wa Komarok, njokete
taoni gũcera tondũ ũmũthĩ tũrakenerera mĩaka 60 kuma twagĩa independence. Arafu tũkenete mũno tondũ parks ciothe nĩ free. Kuingira like Snake Park free na parks icio ingĩ ci free. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcera, rĩu tũthiĩte gũcera kuona thaa ici. Macio no mamwe ma maoni ma Akenya megiĩ mũthenya ũmũthĩ wa thigũkũ ya Jamhuri Day. Ngĩribotera Mũthingi TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo. Haya, mũini ũmwe wakĩinire akĩũria, do you have anything to smile about? Ũguo nĩguo Akenya magĩkorwo makĩruta maoni mao igũrũ rĩgiĩ mũthĩ ũyũ wa Jamhuri. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgagĩkorwo ũgĩtegetera mĩtambo nĩ amu nĩ tũracokeria na riboti ingĩ nyingĩ cia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩgariũra. ne muremi muramati na nie njoroge na hinde ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe, turabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa ngũkũ, wigi wa mbũri na maundu mothe mahana uremi. Hinde ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakwehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga njoroge. Na umuthi ndirakwira umuthi ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Mũthingi TV. Withomere, wionere na uhige na uremi. Ririkanaga gibindi niki muremi muramati. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na heti ya supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na heti ya supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya heti ya supermarket. Ni yangu. Mwana tata kitoko. Wewe na umeshinda nini? Yote. Hata wewe unalala. Karibu ndani ya heti ya supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangota nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine. Chota kuchota imethaminiwa na Hetias, Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Bristol, Nivea, My Choice, Ushini, Fresh Fry, Miss Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Ebins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetias Supermarket, a world of choice. Since nilikuwa mtoto nitamani sana kufungua hoteli. So my dad alisave na capital, nikafungua this small cave as you can see. Nilikuwa natumia gas of which it was very expensive and very slow. Nilikuwa nakalisha orders, customers wangu wana complaints, party profits. Siku moja nikasikia story na tatu watatu. Mimi huyo nikaenda mbio mbio nikaanza kuweka ka 10, ka 50, nikapanda hadi ka so. Sunday moja nilikuwa pika zangu za kufanya job, nikapokea simu. Guess what? Ilikuwa watu watatu. Wewe ni mshindi wa brand new chips fryer na potato cutter. Yes. Congratulations, asante sana. Kutoka hapo mpaka customers wangu nilikuwa na WhatsApp faster, orders napeleka mbio mbio, profits zikakuwa mob. Pia wewe naweza kuambia ucheze tatu watatu na ujaze business yako na tatu business makeover.
hapa ni kujaza jaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Mudhingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ twagicokereria na ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na ni ati matereba nĩ makĩũrĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma ũkũngũĩri wa thigũkũ itiganĩte na oro ũndũ ũmwe na hĩndĩ ĩno kana hĩndĩ ĩno barabara-inĩ ikĩonekete gũkorwo cigĩthũkio kumana na mbura nene ĩrĩa ĩragĩthiĩte na mbere kura matũra matiganĩte. Nĩ ritana rikĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa sako ya ũkui wa ngari cia mũingĩ ya Mohoro Hwaiini hĩndĩ ya igongona rĩa hamwe rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩkorwo magĩkinyanĩria. Reke tũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩrĩa tũharĩirio mwandĩki Tũtimbe cia Hwa Wanjĩrĩ. Gatukuĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri sako ĩyo ya Mohoro Hwaiini augĩte gĩtũmi kĩao gĩa gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũkorwo mwaka-inĩ ũyũ o marĩta kambuni ya Mohoro Hwaiini ngari ciao no ĩrĩhanĩkĩte barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũka gũkũ Naikuru. Turi ya Mohoro Hwaiini kuwa kila mwaka tunafanya kikao kama hiki cha kutukuza Mungu kwa vile ametutendea mema. Na ĩrĩte ĩmwe ya njĩra nyingĩ cia kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ. Matereba nĩ mathingatĩtwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ bara ta kwaga overlap, gũtwarithia ngari na thibindi ĩtarĩ nene na oho makorwo kĩonereria kũrĩ matereba arĩa angĩ. And we have continued to remind them that they should maintain the safety by not overlapping, because overlapping causes a lot of accidents, and we are witnesses to that. And even today, part of our talk, I have reminded them that they should maintain safety on the road by overlapping. And also something else that we have talked to them is the issue of overspeeding. They are the major causes of accidents on our roads, and our drivers are good. This year, as Mohoro Hwaiini, we had not had any major accident. It's just minor accidents that are brought by others, and we thank God for that. Sako ĩno ya Mohoro Hwaiini ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka matereba ona rĩrĩa marĩ bara ĩkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na koguo gũtigĩra matereba nĩ marakorwo na wĩigĩrĩrĩki makĩria, ũndũ ũrĩa ũronekana ũkĩhĩmbĩrio nĩ sako ciothe na waya kũrigicũra bũrũri kuma kũrĩ mĩtino ya mahinda kwa mahinda na ĩrĩa ĩtũngĩtie andũ aingĩ kuo ona kana kũmatigana nguraro. Moja nao. On a very serious note, ukiingia hizi maofisi zetu utakuta tuna zile gadget zinapima speed. Gari yote dereva akiwa barabarani huwa tunamuona. Akienda tu tuone kama speed inaenda hivi huwa anapigiwa simu. Handũ-inĩ ha Mudhingi TV nĩ njĩtagwo Bashia Hwa Wanjĩrĩ. Tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ atongoria a kĩũteti nĩ makĩgĩte na kĩgomano na gĩikaro gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩetha kĩhonia kĩa thĩna na kuongerereka mwena ũyũ kũringana na ateti aya maugĩte atĩ kũrĩ na kana arĩa marekũĩrwo kwa magĩtabania ũici ũyũ wa mahiũ magĩkoretwo makĩhitha thoko-inĩ wĩkanĩte ya Mowarake rĩu makĩũria kana makiuga atĩ makĩria ma mahiũ makinyĩra 100 nĩ magĩkoretwo makĩiywo kwa ica ikuhĩ. Ng'ombe yetu imechukuliwa kwa soko wakati serikali wanaona, kwa sababu soko yetu ni stone throw, yani unapika nyumba ya OCS ukiwa kwa hiyo soko. Ng'ombe ikachukuliwa hapo na ikaenda. Serikali ya Kenya kweli kuna mahali lera iwezi ingia ikatoa hiyo ng'ombe? Tafadhali tupatie hawa vijana wa Samburu bunduki, tupatie hawa vijana wa Pokot bunduki, watafunga hii mahali. Mmetufukuza kwa maboma, mumetuibia, I'm sure you know the whole story of that belt. Mumekuja kutupata sasa kwa soko. Yani mahali I can't fathom wakora wanashikia watu bunduki na kufungua ng'ombe na kupeleka ng'ombe ambayo raia wamelete sokoni.
how these criminals can outrun us. The government, everybody. I assure you, if you come to see the poverty that is now in my constituency, ng'ombe yote inaenda tu ikiingia lera. And then these people cannot ride always on the issue of terrain. Wana enjoy ati terrain yao ni mbaya. So what do? So we just sit, ng'ombe ikienda, mbuzi ikienda, ikiingia hapo, sisi tutulie. Pengine Kindiki tena atupatie sisi ile special forces ile mlipelekanga Baragoi. Leteeni sisi hiyo special forces hapa. Hiyo special force ilikuwa tu inapewa list, inaambiwa ni fulani, na hiyo maloiboni yao. Tunasikia juzi wanatoka bila nguo. Wanakuja kuombea watu yao bila nguo. Unajua ng'ombe imeenda wiki mzima. Hata mimi najua mambo ya ng'ombe. Nikisikia imeenda mimi naweza hata mambo yangu yanakuwa mbaya sana. Tunajua mambo ya ng'ombe. Kwa hivyo hii ni amri immediate, yani haraka iwezekanavyo. So inaweza kuwa saa hii, inaweza kuwa kulingana na mipango yao, lakini ni immediate. Nataka kuona ng'ombe pale. Mimi sikubaliani na maneno ya kutafuta mtu kushika na kuweka pingu na kupeleka, kwa sababu jambazi si mtu ya kushikwa. Jambazi ni mtu ya kumaliziwa kazi mapema asubuhi ama wakati inapatikana. Nimesikia maneno ya NPR hapa sehemu hii. Nimesikia hiyo maombi na hiyo jambo nitalipeleka kwa serikali ili muweze kuangaliwa jambo hilo katika sehemu hii. Na watongoria kaunti-inĩ ya Embu nĩ makĩũrĩtie thirikari nene kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria harĩ gũkinyĩra tabarĩra cia ũtambia wa maĩ mwena ũyũ. Magĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno nĩ Cecily Mbarire, nĩ makiugĩte atĩ kĩgĩna gĩa Embu gĩtingĩkĩigana gũkorwo gĩkinyanĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa makĩũrĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na makĩria kũgera mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Shida kubwa sana ambayo tuko nayo hapa, especially hapa Mbeere North na Mbeere South, ni maji. Kanateguo. Na pia hata ukienda pande ya Runyenjes, Manyata, pia maji ya kulima inahitajika. Na ndio maana sisi tunasisitiza damu zetu tatu. Damu ya Dhambana ambayo iko pande ya Manyata na ambayo itapatia maji kule Mbeere South. Damu ya Dhoshi ambayo itapatia Runyenjes na ipatie part of Mbeere North. Na maji ya Kamomo damu hapa Mbeere North ambayo itasaidia sehemu ingine ya Mbeere North. Tukipata hizo tatu, tungiona damu icio ithatu, andu etu katweigota tukare mwane kurema kwina riua na gutari. Tafadhali, Your Excellency, I want to add my voice kwa hao wengine wameongea mbele yangu, niseme tusaidie na hizo dams and we'll be very happy. Kuma Embu nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ kambuni ya ũtambia kana ya ũtungata wa maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩyo MUWASCO ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩno nĩ makĩambĩtie tabarĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyĩria mũingĩ wa itũũra rĩa Kabiti maĩ matheru. Makĩria ma mĩciĩ 1,000 kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a kana mwena wa Murang'a ya rũgongo nĩ mateithĩrĩirio nĩ kambuni ĩno ya maĩ ya Murang'a gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩamũkĩra ũtungata wa maĩ matheru. For the first time since independence, MUWASCO has brought water to Kambiti Market. Murang'a County Government has brought water to Kambiti Market. Kambiti ward has about 20,000 residents. They do not have water. This is a good start. Of course, we are not saying we have achieved 100% our goal, no. But it's a good start because once you connect this major market with water, you serve a very large proportion of the people of Lower Marago. Sasa saa zingine watoto wanaambiwa waende wakachote kwa sababu hata pesa hakuna hapa. Sasa wanateremka mpaka chini. Hata saa hii kama miaka 2-3 imeisha, tulipotesha watoto 3 wakienda kuchota hiyo maji. Sasa kama maji imekuja karibu, tunaweza furahi kwa sababu kama hiyo watoto tulipotesha, kama maji ilikuwa hapa, hatungeweza kuwapotesha tena. Watoto
nyingi walikuwa wanabeba maji na vibuyu ili waje watumie kwa kunywa na mengine watumie kwa kuosha. Kwa hivyo hata hali ya usafi darasani ilikuwa ni shida. Na hawa watoto ni wengi. Na ukiangalia hali ya watoto wengine hapa wanatoka mbali. Na si pahali maji yako karibu ati watatoka shuleni waende wachukue maji alafu warudi. Kwa hivyo ilikuwa ni asubuhi ndio wabebe yale maji waje nayo. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu maji ya mvua hata tumejaribu lakini ni kiasi kidogo na mvua haiko mara nyingi. Na kuwa iharo-inĩ gũikaratwo na mwete Daniel Dove wa kĩrabu kĩa golf kĩa Nyali nĩwe ũgĩtugĩtwo na ũhotani kana ũhotani wa thikũ ya gatatũ macindano cia golf agĩthiĩ na mbere cia Safari Tour irũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya ũthithia kamarĩ ya Betika kũrĩa ahotanĩte mapointi 219 Betika-inĩ ici igĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Vetlab kana Vetlab Sports. Betika ici igaikorwo ikiinĩkĩra mũthĩ wa rũciũ kũrĩa mũhotani agaikorwo agĩtuo na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi 100 mbeca baribari. My name's Daniel Nduva, come from Nyali Golf and Country Club. We're playing today at Vetlab Country Club for second leg of Safari Tour. Today was a wonderful day. The weather was good from the morning till today. It hasn't rained the whole week, which we're grateful for, but the golf course is playing good. Greens are fast, fairways have been cut to good condition with the rain playing, I think the best it has the whole year. And today I played really good. Today I played 67, 5 under par. I had 6 birdies, 1 eagle, and which got me to 5 under par. But all in all, I started my week slow, 8 over, yesterday level par, and today 5 under. I'm going to back myself back into the lead. I feel I have a good chance to win this tournament. Naguo umuthi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ kũrĩa timu ya PSV magĩkorwo makĩnyita ũgeni timu ya Arsenal, timu ya Lens magĩkorwo magĩthaka na timu ya Sevilla. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester United ũmũthĩ magĩkorwo makĩũrania no wĩkagi magĩthaka na timu ya mũrũgamĩrĩri Thomas Tuchel nĩwe nyabara wa kĩrabu Munich, nayo timu ya Napoli magĩkorwo magĩthaka na timu ya Braga. Timu ya Inter magĩkorwo makana magĩte na thithino na timu ya Real Sociedad. Na ngakĩmenya ũmũthĩ harĩa magĩkoragwo makĩnyita mbaru kĩrabu kĩa Man United ndikiuga tũgũkĩamba kũrĩa tũcoke tũkĩrore mũbira kana tũkĩamba kũrora mũbira kĩrĩa maũndũ magĩkorwo magĩikara. Riboti ĩyo ĩgagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkomathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro Hwaiini arĩ mũthĩ wa Jamhuri ya 60 kuma rĩrĩa bũrũri wakĩgwatĩire wĩyathi. Ngatho cia mwanya mũno ngakĩhoka atĩ no agĩkorwo ũkĩnyita kana gwĩkũngũĩra ona njĩra iria itiganĩte. Ithuĩ twagĩtinda gũkũ tũkĩtigĩrĩra kana tũkĩriũnga gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra. Njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wa kĩndũmĩrĩri kũgerera mũtambo witũ wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Monica Watĩrĩ ndakuona Godfrey Mũirũrĩ, thank you so much. Ngakĩmenya ũragĩtwĩra kũrĩa kuma kũrĩa mwena wa Narok. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Daktari Derue Ndung'u, ngatho cia mwanya mũno ũcio nĩ ndagĩtarĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Kamau Mũcenangu, thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo nginya ti Job Maura nĩ ngwĩkuonete ũkĩgera kũu chini ya maji. Ngatho cia mwanya mũno nĩ wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Mũndũ ũgwĩtwo ti Kariuki wa Ndwati agĩtigĩra nĩ yakĩhania oro wega makĩnyitanĩire na andĩki aitũ a mohoro gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩriũnga. ngagĩkwendithĩria mahinda mega, ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, na ithuĩ tũgĩthiĩ tũgagĩkũngũĩre macio mathaa magĩtigarĩte. Niĩ tũgagĩcemania haha
muthi wa Jumamothi ni ithuĩ tũgĩthiaga weekend gatagatĩ ka wiki. Ngatho cia mwanya mũno Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega. Nĩ ũrĩa kone Mwangi wa Mũrugi.